nyanire tucemanie hindi oge na hwaini mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ itũra rĩa Agũthi kũndũ kũrĩmagwo na maĩ tũgakora mũthuri na mũtumia arĩa matuire wĩra wao nĩ wa ũrĩmi na mũndũ arĩmaga na njĩra yake na magakorwo magĩteithĩka na njĩra nene mũno. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wao na tũkwanjia na mũtumia. Tagwo Lucy wa Irimũ Gĩtonga garaga mwena wa Narumoro itũra rĩtagwo Mũyo na nĩma gĩtũngũrũ na mboga na nyeni. Spinach ici ci haha rĩ wahandire rĩ? Spinach ĩno twahandire ta mweri ũmwe ũgĩthi kũnina mweri ũmwe rĩ ũkanjia gũtua nuthu ĩka ũkahingũra ta ngũnia 20 wathiathia ũguo cigathi ciongererekete ũrĩa rĩera rĩrathiĩ. Spinach ĩno nĩ hĩndĩ ndĩrahingũra nduaga ngũnia ta 20 no nĩ ikinyaga handũ ikarehe thĩna ikanyihanyihio ngatua ta ngũnia 15. Tarĩu ikonia rĩmwe mbeca iria ũroya nĩ ciringi 2,700. Spinach kwĩ hĩndĩ haicaga ũkendia ta ciringi 30 o ũguo nginya ciringi 50 harĩ kilo. Kwĩ hĩndĩ ikũrũkaga tũkendia nginya ciringi 8 kana 10 harĩ kilo. No rĩu thaa ici nĩ yambambatĩte hanini mweri ũyũ wa gatatũ tũrendia 15 to 17. Niĩ ngwenda gũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 na nĩ ũkuona spinach njega mũno na nĩ ahotaga oro itua gũkorwo nĩ arakinyia ngũnia 20. Gĩtũngũrũ no arĩmaga. Nĩ handaga gĩtũngũrũ ngathondeka tuta ngaita gĩgathiĩ ta mĩeri 2 ndatwara mũgũnda nakuo gĩgathiĩ mĩeri 3 ũkagetha. Gĩtũngũrũ kwĩ rĩera rĩkoragwo rĩrĩega gũtarĩ mbura na kũrĩ rĩera rĩa gĩtũngũrũ rĩrĩa kĩretwara. Mweri wa gatatũ nĩ kĩranjia gũpiki. Thaa ici nĩ kĩrĩ na mbeca nĩ kĩrauma ciringi 40. Gĩtũngũrũ no uge nĩ kĩega. Gĩtũngũrũ ngĩhanda ta Red Africa rĩ ĩgwĩtĩkĩre rĩ nĩ ũkũgetha ta nuthu ĩka nĩ ũkũgetha kuma tani 10 kana tani 12 na nĩ kĩkoraga mbeca kuma ciringi 50 gũthi na igũrũ na kwĩrĩ twendagia nginya na 100 rĩrĩa gwĩkwaru mũno. No ta rĩu kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa nginya maĩ nĩ kĩrakorwo kĩ medium no nĩ kĩega tondũ nĩ kĩragũrwo goro. Ũyũ nake nĩwe mũthuri no mũno we endete kũrĩma kabici. Arĩtwo nĩ Francis Gĩtonga tũra nĩ rĩa Mũyogo kũndũ gwĩtagwo Thome. Gũkũ tũrĩmaga gĩtũngũrũ, kabici na spinach. Niĩ kabici nĩyo no nyendete mũno tondũ niĩ kuma ũnini wakwa mwana tiga cukuru ndaingĩrio ũhoro wa ũrĩmi na mboga nĩ tayo yani nĩyo koragwo ĩ ngoro yakwa nĩyo nyendete mũno yani. Kwa mboga mahinda maya ndiratũtwara wega tondũ wa mbere ndĩ na mbei njega nĩraingĩra mũhuko mũrĩmi mũno na mboga nĩthiĩte kahinda karaihu mũno ĩtakũhe arĩmi kĩndũ tondũ wathikĩrĩria arĩmi nĩ marakaya mũno ũndũ wĩgiĩ kabici. Niĩ ndeciria meciria makwa ngona mboga ĩtũheaga mbeca hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte ũguo nĩguo tũ-expectaga no kwa ihinda rĩrĩ nĩteregete ndathikagĩrĩria andũ bũrũri andũ matirĩ na mbia koguo na kĩrĩa gĩa gũtwarwo thoko tondũ andũ matirĩ na mbeca mũhuko wakora kinya thoko ndĩ na agũri ya kũgũrwo thoko na mũrĩmi ndangĩona mbeca thĩinĩ wa mũgũnda. Haha nake mũthuri akoria thirikari tugaga ũrĩmi nĩwe uti wa mugongo no njũrie thirikari ĩrore mũrĩmi mũno rĩu gũtarĩ maĩ especially gũkũ mũthenya wa Mũyogo rũĩ rũhĩtũkĩire haha rwĩtagwo Mũyogo no wakinya nĩ kwara dry season nĩ rũniaraga na rũkaga kũrehe maĩ no tũrie thirikari ko no ĩtwethere njĩra ĩngĩ ya kuona maĩ no korwo nĩ ta borehole matwenjere maitĩrĩra andũ makona maĩ na kũrĩ ndemu twereirwo gũkũ kuma hĩndĩ ya kĩbaketi nĩ
kwenjerwo nigetha hindi ya kwara tukahuthira demu icio no demu icio ti ciakinyanira ungerira ina mai ma mbura ati nimwe magwikira mai macio demu uguo ikara muno kungikaura ni hau ndikuongerera no ni wega njuge ungikorwo biu wi kundu kungirimika na guku ni migunda-ini ni wega gutua itua na watua itua urirumirire na ndinama ni uguteithika ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Mwiogo njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ika nyamu ni etro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo ge kilo miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Riu makimera giki nguthira bataraitha iriku kai kimera kihituku wahuthirite iriku o ici cia kawaida na reke ngwire ndirathire hathara tahana thiko ici tutihandaga na bataraitha iria twakinyirira ndugugitungio hathara muno ndugathie hathara ringi. Elgon Kenya Limited mena Elgon the Beauty Fertilizer ya kuhanda na ya top dressing. Elgon the Beauty Fertilizer ya kuhanda ithondeketwo kuhe mimera yaku hinya na kumihe uhoti wa kuhurana na tutambi na mirimu. Elgon the Beauty top dressing ithondeketwo na macro na micronutrients cia guteithiriria mimera yaku riria iraruta mahua na matunda ukagia na magetha maingi. Bataraitha cia Elgon the Beauty ni ciukagirira nutrients thiini wa tiri waku na ni njega muno hari kurumbuia ururu wa tiri. Oho ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru na iria ciagirire ni undu wa tiri wa guku Kenya. Bataraitha ici ironekana makumbi-ini ma thirikari ma NCPB, mubango-ini wa thirikari wa wendia wa thogora wa thi na Agrovet-ini iria gukuhiriirie. Shesheni hakuhe nawe. Washerire itura ria naini wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigworetwo ni mwana kiha giake gitingehithikire wagomana na kiha giake gacekwitia mutigio guo ukimuriukiria murio wake ukimuninira kiha giake gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na guo muthi ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika ukaujerere umuthi mana na kihage yakwa meotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita otaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kihage yakwa niwe therio riothengagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa shamania na muturire wakwa Ngai shamania na muturire wakwa Ngai shamania na guo muthi ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika
Oh yes, etagwo Phyllis Buthia rwimbo ruthaka haini wa umuthi uria mundu atangika uguo niguo Ngai areka na niguo gugwikira uria mundu atangika Ngai ni arahota gukorwo agika. Otherwise uhoro waku ni mwoko wakwa ati ni watinda thayo utari na kauru na ni ndatinda wega muno makiria na Ngai tu ni amenyereire kumenda twagende na muthenya wa ira na turakigena kamweke kana turerana ngiye tukinyenene tukugena hinda ria gukorwo tukigoma na muthenya wa umuthi na atari utangaja undu cio no ahanika uguo tuna gitumi kiega ga kwira Ngai ni ngatho ni tondu wa gutweka nyakega gukorwo tukigomana na thini wa mucio wo tukinota na Inooro FM ni tariki 21 mweri utukiri ni wa 3 mwaka wa 2025 muthenya mwaka wa Friday na ngeoka Ngai witu ni akukimenyerera na njira njega muno makiria nini amenyerera na natinda wega muno makiria na ngakimenya hetwo kanya gaka ri ndaheo kanya gaka tigetha njiki undu ungi no nigetha ngenie Ngai uguo na haria wina kanya kau wina kwa ihinda-ini riri tiga gwika maundu maria mangi tiga gwika maundu ma gwikenia tiga gwika maundu maria matangikenia Ngai no ni gwika maundu maria mangituma Ngai ari gitini kionene aigue no ende gukuhe kanya kangi kega gagutora muoyo. Otherwise maundu maria mega twikaga ri nimo matuma twikarage ihindi ciothe sawa maria mega twikaga ri nimo matumaga twikarage maida maigi ni tondu wake ni turakenia Ngai nake akenari agathie na mbere na gutuongerera uingi wa matuko ni sawa uguo wike wega ni tondu rucio kwina maundu mega mari njira wike wega ni tondu rucio Ngai ni agakwe kanya kangi kega ga gutura muoyo na kuhe gikeno na thayo na turiye ngoro yaku iganire muno makiria. Otherwise ici cia nditwega thaa igiri tobe turuge ithaa tuke ndigetha njuke tuguthomere imenyithia cia maundu mwanya hamwe na cia ikuhwa-ini mwega. Ano nengathirie okay. Oh yes, thank you so much na ni ngatho muno makiria riu tunda kuba kuingira nigetha nyambe nguthomere imenyithia cia maundu mwanya nigetha tukumanaga na hau njoke nguthomere imenyithia cia ria marikitie gukorwo magitutiga uguo ngomba guthomera imenyithia cia maundu mwanya jitagore Jeremiah Kimani refari mwenyewe Jeremiah Kimani hwaini mwega na ni njui ni tugutwarana wega muno makiria na imenyithia tukwena wona wanyite waigua kimenyithia kiria twaguthomera na kiria waigua ni wega kimenyithio cio ngi tondu na mwandiki no gwakora ugite waigua kimenyithia ucio ngi uguo hetwo mweke waigua kimenyithia umenyithie ucio ngi nae ke amenye horo ucio tondu ringi ni mukonie na ringi ni mahakuhi na radio ndana kimenya no ringi no korwo ringi kaundu gaka ndikamukonie kana ndikamuhutitie na uguo riria wamumenyithia ri no aruta wira uria wagirire tondu tukumenyithagia nigetha nawe menyithie ucio ngi sawa ya ru hwaini mwega waigua kimenyithia menyithia ucio ngi. Chairman wa Limuru Tibia General Stores etagwo Samuel Gikonyo gite Chairman wa Limuru Tibia General Stores etagwo Samuel Gikonyo gite hamwe na board of directors ni maramenyithia ati ni gugakorwo na mucemanio wa mwaka ni gwitagwa AGM no gakorwo kihandika muthenya wa kana kibia twerekeire mweri 27 mweri uyu turi na gakorwo wa thaa 4 cia rucini na mucemanio gakorwo horo-ini ya kirathimo na inyuothe ni mukurio na aria mahutanitie no horo uyu ni mekurio moke na share certificate moke na kibande na moke na pin ya KRA. Chairman wa Limuru Tibia General Stores Samuel Gikonyo wagite hamwe na board of directors ni maramumenyithia ati ni gugakorwo na mucemanio wa mwaka witagwo wa AGM no gakorwo kiandika muthenya wa kana mweri 27 mweri uyu turi thaa 4 cia rucini no gakorwo haria horo-ini ya kirathimo ni kuria mwena ucio wa Limuru na murorio muke na share certificate uke na kibande giaku ni kio ID na uke na pin ya KRA na nawe waigua kimenyithia giki make sure nayo namenyithia ki no amenyithia ucio ungi. Thibitari ya Italk iria ikoragwo kuria mwena wa Longonot Town hakuhi na police post ni retira andu othe urigiti wa maitho kana urigitani wa maitho muthenya wa rucio thaa 3 kinya thaa 10 na haha ugakorwo ugicekwo maitho
tuhu kumenyithia rorigi thibitari wa Iltak ukoragwo haria Longonot town hakuhi na police post ni uretira andu the urigitwa wa maitho muthenya wa rucio kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 10 na ho gacekwo maitho hatari kurihio naki na maundu maria magakorwo makiheanwo na motungata maria magakorwo mari namo ni tamaya ni magakorwo makirora horo wa dawa itiganite ni magakorwo na macicio ni magathima andu horo wa guthinjwo njereri na undu umwe ithimi cia mwiri cia laboratory kuri arume na atumia ni tondu wa gukorwo makirorwo mitimu itiganite na ukerwo atiriri ni wega kumenya murimu waku tene yani rietho murimu umenyeka ungimenyekana tene ni wega murimu umenyekete tene tondu ukigetaga ni uhotaga gukorwo kirigitwo o tene no ngikorwo ina kaundu ngenda kumenya makiria 0794 897 122 wi hau no igwa kimenyithia ikina no wende kumenya maundu makiria 0794 897 122 kana 0712 311 208 0712 311 208 mwanakiti management committee ya ACCNS SACCO etagwo Elder Elijah Karano wa Inaina ni aramenyithia ati memba othe ati ni gugakorwo na mucemanio wa mwaka ni gwitagwo wa AGM no gakorwo kuo muthenya wa rucio ruru rwa kia kuma thaa 3 cia rucini mwenegiti management committee ya ACCNS SACCO Elder Elijah Karano wa Inaina ni aramenyithia amemba othe a SACCO ati ni gugakorwo na mucemanio wa mwaka ni gwitagwo wa annual general meeting uri ugakorwo kuo rucio ruru rwa kia Jumamothi kuma thaa 3 cia rucini oho management committee ni coketie ngatho kuri ACCNS General Council Executive Office igitongorwa ni moderator wao Right Reverend Jeremiah Ngumo Kiguru ni tondu uria makoretwo manyitirire SACCO eno na njira ya njagiriru Andrew Muhoro Kimani wa bodi ya Edana Company Limited ni akumenyithia ati kuna mucemanio wa members niguo wa kuhingura register ya migunda na mucemanio ni wa rucio ruru rwa kia thaa 3 cia rucini wabici-ini ya DO Majengo na Nyuki tauni na mugoka tene nigetha mukaro magakirora nginya maratathi manyu na marithiti manyu sawa Andrew Muhoro Kimani wa bodi ya Edana Company Limited ni mamenyithia kwina mucemanio wa members niguo kuhingura register ya migunda na mucemanio ucio ugakorwo rucio ruru rwa kia thaa 3 cia rucini wabici-ini ya DO kuria Majengo na Nyuki town na mukorio mugoka tene na mugoka na marithiti manyu mothe ni sawa haya nekio kimithia kia mwisho ni mwenegiti na ngwataniro ya directors Agatatha Farmers Company Limited ni mamenyithia members aothe ati ni magakorwo na mucemanio wa mwaka niguo tureta wa annual general meeting naguo ni wa rucio ruru rwa kia kwambiria thaa 4 cia rucini wabici-ini ciao Yara Estate Kiambu na mumemba ndakariganirwo ni guka na cia certificate yake kibande giake na pin ya KRA mwenegiti na ngwataniro ya directors Agatatha Farmers Company Limited ni mamithia members othe ati ni magakorwo na mucemanio wa mwaka witagwo annual general meeting no gakorwo ku rucio kwambiria thaa 4 cia rucini wabici-ini ciao Yara Estate Kiambu na o mumemba akorio ndakanariganirwo ni gukua kindu gitagwo cia certificate yake ndakanariganirwo ni guka na kibande giake na ndakanariganirwo ni gukua pin ya KRA sawa yes uguo members na wakigwa kimenyithia kiu ni wega ona yo kimenyithie mundu ucio ngi ni sawa ucio niguo muthia wa imenyithia cito wa-ine wa umuthi cia mwanya ni nguka nigetha kuronge guthomera imenyithia cia ikuo shesheni hakuhe nawe
rĩa muoyo kana gotwe gwĩtano kaingĩrĩrio na nja igũkũrĩte maitho na ngui na maraya mũico wĩikio mwaki-inĩ ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoima thĩ irĩtwa rĩaku rĩo ikuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũĩ wakinya matu-inĩ ũuna gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira gũtirethi no wakinya kwa ngoma itirethi no nyingĩ mwaki-inĩ tu wararania magego ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩeyũrie mũndũ eĩtaga mũgĩ ĩna ndangĩtarĩka nĩ mwena ũrĩkũ angĩenda ĩgakũhe ngerekano ya andũ erĩ me ngumo wa mbere nĩ arimũka na wa kerĩ mbacara hĩndĩ ĩrĩa mekũinũka moimĩte wĩra-inĩ o mũndũ nĩamenyaga no na wathiĩ gũkora ũyũ wĩ mũtumia nĩamenyaga wĩakinya thitirethi mana ciano kinya ithirathire ona korwo no ciothe ũyũ gwĩtwo mbacara nĩamenyaga oro wega rĩrĩa rĩikira nyũmba no rĩtarathuriana wa mbere thitirethi na wa kerĩ nĩ rwagĩ wagatatu ngũngũni na wa kana iroboto citindago ikiurania ũyũ kaya riũka rĩ ng'ombe tũmũkame mbacara wĩna thĩna ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoima thĩ irĩtwa rĩaku rĩo ikuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũĩ wakinya matu-inĩ ũuna gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira gũtirethi no wakinya kwa ngoma itirethi no nyingĩ mwaki-inĩ tu wararania magego ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩeyũrie mũndũ eĩtaga mũgĩ ĩna ndangĩtarĩka nĩ mwena ũrĩkũ angĩenda ĩthikĩrĩria ngũtare tondũ mũgĩ nĩ mwere andũ aya othe wonaga nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ nĩ kũrĩ mũhonoki na nĩ kũrĩ mwĩtĩkia Elia Ngai matigaine ndarĩ na igũrũ ũyũ gwĩtwo biliva kanonetwo mwĩtĩkia no wega nĩ gwĩtĩkia itherũ atĩ kwĩ Ngai no no nyende we ũmenye no kwĩre no nĩ ndege na ũnjĩre ĩnĩ ma tondũ we no ũramĩona no uma na kĩhoto we ndũrĩ wa mĩtonya ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoima thĩ irĩtwa rĩaku rĩo ikuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũĩ wakinya matu-inĩ ũuna gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira gũtirethi no wakinya kwa ngoma itirethi no nyingĩ mwaki-inĩ tu wararania magego ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩeyũrie mũndũ eĩtaga mũgĩ ĩna ndangĩtarĩka nĩ mwena ũrĩkũ angĩenda ũyũ wendwo onage na nĩwe mũhonoki hĩkĩie na ngerenwa tondũ anyitĩte ciothe nĩamwendĩkirio tawe agĩcoka kĩrira Ngai akĩmũrekera mehia make mothe rĩu ũyũ rĩtwa rĩake rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo niĩ ndinie Ngai no mũndũ ũcio nĩguo rĩko ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoima thĩ irĩtwa rĩaku rĩo ikuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũĩ wakinya matu-inĩ ũuna gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira gũtirethi no wakinya kwa ngoma itirethi no nyingĩ mwaki-inĩ tu wararania magego ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩeyũrie mũndũ eĩtaga mũgĩ ĩna ndangĩtarĩka nĩ mwena ũrĩkũ angĩenda ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria
Oh yes, nikiuria mundu aria giokuria haiti maundu ni meri withurire mwaki kana withurire muoyo wae ukwenda ki riu ni hinda riu rikinyaga riu kagia na mweke wa gutua itua ria kuro tene tondu turu ya turarenda guthoma uhoro wao tha icio na korwo menda gutua itua ritingihota gutua tondu ni hinda ni ithiru na ni marikitie gukorwo makihuruka riu hinda riu tanakinya ri nigetha ugakorwo na mweke waku we wa gukorwo tuite cira waku ni hinda riri rero ni mundu tagwo Mirugi edition kuria kwina mwaki tu na kwina muoyo wa tene na tene so we ni wicaguriire tutanakinya gukinya haha tuguthome nawe tuge na ni urikite ukututiga so utanakinya hau itua riaku ni riri uritwe oro gatene atha station ndi thaa 2 hena ndagika 16 na ni ngatho muno makiria we na tuthikiriria haria hothe uri mucio wa tugino tana Inooro FM ngai akurathime muno makiria nitukenaga muno ni tondu ya ngwataniro yaku na ru hinda riri ni hinda riria ngukorwo ngiromera imenyithia cia aria matutigite na joe mweke gutuma ndumiriri ya mashaka ya kuri aria othe matigitwo ni endu ao ngai witu aromuririkana muno makiria aromugiria maithori arona kiriro kianyu na atuike wa kumuiguira tha aria matigitwo ni aciari ao aria matigitwo ni endu ao ngai witu aromuririkana muno makiria hari ciugo ciri thiini wa Thaburi 34 muharu wa 18 yugaga ati Jehova akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao thirite waya gukorwo hindini riri ukuite ngoro muno makiria ni tondu wa gutigwo ni mwendo waku tondu wa gutigwo ni muciari waku tondu wa gutigwo ni mwanata waku ni tondu wa gutigwo ni mundu urare waku muno nawe no ni atiriri ndukae kumaka Jehova ni akoragwo hakuhi muno na aria makuite ngoro yaku thaa ici thi na ni ahonokagia aria mwihoko wao thirite uguo ndariganirwo niwe niwe ngoro yaku ri hana niwe kire gitumite ngoro yaku ikue niwe mwihoko waku kire gitumite othire na niki arakwira ikaba igaga mwihoko wake waku hariwe na akauga muharo 19 mundu uria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no Jehova ni amuhokorokagia kuma hari momothe amumenyagirira wega hatiri hindi ona rimwe riake ringiunwo uguo ni gukumenyerera ni gutwarana nawe rugendo ruru ruothe kwambiriria ithaniri wa gukorwo ugitigwo ni muthuri waku ni wa gutigwo ni mutumia waku ni wa gutigwo ni muciari waku ni wa gutigwo ni mwana waku ni gutwarana nawe rugendo ruru ruothe ni gutwarana nawe mathina ni gucemania namo no ndakareka ona ihindi ria kurimwe rituike ria kunika uguo muyumiririe na ngai witu ari hamwe na inyu muno makiria tutabidi guthoma imenyithia cia ikuo ni njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani na twabiria na gikimenyithia gia gikuo kia Mary Wangui wa Muciri ni mukumenyithia ikuo kia Mary Wangui wa Muciri gikuo ni kia Mary Wangui wa Muciri Mary Wangui Muciri ni mwari wa tigaire Zabron Macharia na Winnie Waiyego ni mutumia mutigaire Charles Muciri ni nyina wa Peter Mwangi Lucy Nyakiega Winnie Waiyego mutigaire Julius Macharia na Samuel Gikungu ni mwari wa nyina na Kariuki Irungu Wanjiru Mwangi Njoroge Jerry Wangeci na Muthoni ni cucu wa Aigi nyumba na anatama na cemania gwake mucii Gatunguru kuria Njumbi Mathioya na undu umwe na Magomano Hotel guku mucii wa Nairobi okuma thinacera cia hwaini o muthenya ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko niguo mwiri ukarutwo KU Mortuary Thika Road muthenya wa keri kimetwerekeire mweri 25 mweri uturi thinacera cia rucini nayo mitha igakorwo Gatunguru Catholic Church niguo mathiko macoke marumirire gwake mucii kurigania na Gatunguru Tea Factory ni mwathani wa kuyanire Mary Wangui wa Muciri no cio no wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci ni mukumenyithia ikuo kia Pastor Francis Buthia gikunikia Pastor Francis Buthia ni mukumenyithia ikuo kia Pastor Francis Buthia ni murio wa tigaire Kimani Kurutu na Elizabeth Wanjiru ni muru wa nyina na wa Amani Wanja mutigaire Miringu na Wahito ni muthuri wa Mwendoneire Monica Mumbi ni ithe wa Kimani Kariuki Wanjiru Mburu mutigaire Njogu Miringu Gaceru Wangari Kabora na Murage ni ici ciarawe wa mutigaire Jerry Wambui Kamau Wangui Wairimu Kemunto
Immaculate na Njeri. Miruka Ruto JM Kariuki Funeral Home kuria mwana wa Karao Nyandarua County wa gatatu kime twerekeire muri 26 mweri turi na mathiko marumirire Nyandarua County Kipipiri Sub County igite ward wa Johi location. Nyumba nana tamana shemania Waithaka Dagureti South gwa Kariuki kuma thinashara cia hwaini ni tondu wa mahoya na kuhariria mathiko. Ni mwathani wa kwanire Pastor Francis Buthia na ucio nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithiku kia Stephen Ndirango Kabai nari deputy mayor wa Nyeri. Ni mukumithiku kia Stephen Ndirango Kabai ari former deputy mayor kuria Nyeri. Stephen Ndirango Kabai aumite Karudas village kuria Nyeri county. Ni murio wa Mutigaire Kabai Thombe na Julia wa Mucie na Cecilia wa Jiko. Ni muthuri wa Irene Murugi Ndirango. Ni muthoni wa Tigaire Kigoi na Muthoni. Ni ithe wa Wachira na Muthoni. Kabai na Wajiko, Gichangi na Phyllis, Julia na Derek. Ni guka wa Ngugi Ndirango, Murugi, Ndirango, Kabai, Murugi, Wajiro na Jerik. Aciaranirwo na Mutigaire Gichangi, Jacinta, Nyarwai, Githĩnji, Thombe, Mutigaire Eunice, Muringo, Mutigaire Jigua, Ndegwa, Agatha, Kariuki, Tabitha, Gitonga, Catherine, Muriithi na Purity. Ni mũrũ wa ithe na Wambui, Mutigaire Thombe, Wangui, Mutigaire wa Mwega, Ndirango, wa Ng'ombe, Nyanjao na Joyce. Ni maramwe wa Mutigaire wa Geshi, Mutigaire King'ori, Wangui, Wambui, Mufea, Marisho, Kihara na Njambi. Kuracemanio ta cia Catholic Church guku mucii wa Nairobi thaa 11 cia hwaini na mucii gwake Karudas. Miruka Ruto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika Road wa keri mweri 25 mweri turi thinashara cia rucini. Mitha igakorwo Karudas Catholic Church thaa 4 cia rucini na mathiko marumirire gwake mucii. Na gikorwo wina uteithio o wothe ungienda gutuma na utume kuri paybill number 8057609 account number wandike ritwa riaku. Agikorwo ari na uteithio ungienda gutuma ni tondu wa guteithiriria uhoro wigie mibango yothe igi mathiko ma Stephen Ndirango Kabai uria wari former deputy mayor kuria Nyeri na utume kwitukira paybill number 8057609 account number ukwandika ritwa riaku. Ni turakwendete muno Stephen Ndirango Kabai. Ndi mwathani arakwenda muno makiria urohuruka gwake uhoro. Ni mukumithiku kia Rahab Nyambura Munyinyi. Gikundi kia Rahab Nyambura Munyinyi. Gikundi kia Rahab Nyambura Munyinyi kionekanire mweri 17 mweri uyu turi. Anari mutumia wa Mutigaire Andrew Munyinyi. Ni nyina wa James Mugai na Monica Washo kana wa Lilian, Rachel Jerry na Joshua Kibet na Freshia Wajiko. Ni mwari wa Tigaire Rufus Mugai na Freshia Wajiko Gogo village kuria Mbadana Hills Kiambu County. Maciaranirwo na Mutigaire Rachel Gathoni Kanyoro, Joyce Joki Waweru, Margaret Wangari Kamau, Sarah Wambui Kimani, George Gacero Mugai wa Gacewa Motors, Peter Bugwa, Mutigaire John Gashina, Lucy Wajiro Gashuri, Mutigaire Jane wa Gikuyu na Hana Kamade. Nishuwe wa Lilian Nyambura, Collins na Andrin. Ni muthoniwe wa Duta Karaja, Michael Igogo, Jane Mwebo, Beatrice Wajiro, Elizabeth Kahaki, Gracie Jerry na Mutigaire Judith Kahaki, Miriam Wajiro, Catherine Joki, Eda Wajiko na George Gatharia. Andu a mucii na arata manacemania o muthenya ni tondu wa gutabarira na kubanga mathiko gwake mucii kuria Ndendero village na ni thutha wa interchange Makuti. Ni gugakorwo na mahoya
muthenya wa Sunday no yukite muthenya wa kiumia mweri 23 mweri uturi gwake mucii thaa 8 cia miarauko. Naguo mwiri ukarutwo SDA Hospital Mortuary Gacie muthenya wa Jumatano mweri 26 mweri uturi thaa 3 cia rucini. Ni ugakorwo na mahoya kanitha-ini wa ACK St Andrews Church Dedero thaa 5 na mwathiko marumirire gwake mucii Dedero Village, Kiambu County. Nigei waheanire Rahabu Nyambura Munyinyi na nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumenyithio kia Joyfrey Muigai Kagi. Gikundi kia Joyfrey Muigai Kagi anarutaga wira West Cross Company Takwel Korea Turukana. Gikundi kia Joyfrey Muigai Kagi rurarutaga wira West Cross Company Takwel Turukana. Ni murio wa Jacob Kagi Kareithi na Mary Waithira Kagi. Ni muthuri wa Cynthia Nanyu Muigai. Ni ithe wa Anne Waithira na ni maciaranĩirwo na mutigire Danson Kareithi, Joseph Karaja, Virginia Wambui, Beth Muthoni, Miriam Wanjiru, Lea Wangui, Josephine Wairimu, Tabitha Nyanjiru na mutigire Jeremia Mushiri. Arari mama wa ciana nyingi. Andu a nyumba na anata manacemania gwake mucii Kiminini kuria Kitale na kwa mucii Karangi Bogitiro Kitchen hakuhi na Gereti Factory ni tondu wa kuhoana kwariria mathiko. Mwiri ukarutwo Kijana wa Marua Referral Hospital Mortuary kuria mwana wa Kitale na kurutagwo urutirwo muthenya wa muthi kurutagwo muthenya wa muthi na mahoya na mathiko ni magucoka makarumirira kwao mucii Karangi Bogiti Gatanga sub county muthenya wa rucio kwambĩrĩria thaa 5 cia rucini. Uguo ni arutirwo muthi kuria Kijana wa Marua Referral Hospital Mortuary Kitale na guo rucio niguo mathiko makorwo kwa mucii Karangi kuria Bogitiro Kitchen Gatanga sub county kwambĩrĩria thaa 5 cia rucini. Ni turakwendete muno Joyfrey Muigai Kagi. Indi mwathani anakwenda muno makiria huruka gwake uhoro. Ni mukumithio kia Anne Duta Kagwai. Gikundi kia Anne Duta Kagwai. Anne Duta Kagwai ni mwari wa tigaire Njuguna Kihigo na Njeri Njuguna. Ni mutumia mutigaire Kagwai Wainaina. Ni nyina wa Joseph Njuguna Kagwai, Samuel Wainaina na Mary Njoki, Joel Mwaura na mwendoneire Eunice Warowe na Elizabeth Wambuku, John Kongo na Jane Wanjiru, Susan Kanyi, Mary Njeri, Jane Wanjiku na John Kinaga, David Gathuru na Irene Wambui. Maciaranĩirwo na namba nĩ njega na atigaire RC Gonyo, Alphonse Iburu, Joseph Njau, Patrick Muiruri na Magdalene Waja. Kuracemanio gwake mucii kuria mwena wa Giatutu, Kiamburi Village na Thika Greens Phase 1. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa keri mweri 25 mweri uturi na mahoya na mathiko marumirire mucii Giatutu, Kigio, Gatanga. Ni mwathani wa kuheanire Anne Duta Kagwai. Ucio nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithio kia Esther Wanjiku. Gikundi kia Esther Wanjiku. Esther Wanjiku ni mutumia wa Paul Kwira. Ni nyina wa Daniel Kagasha, Beatrice Wairimu, Francis Njoroge, John Nyoike, Mary Wanjiru, mutigaire Eliud Ngugi, Janet Njeri wa Spain na mutigaire James Kamau. Maciaranĩirwo na Joseph Ndungu kana Iraki na tigaire Ngugi, Njeri, Bogo na Kaboi. Kuracemanio wedi mwega wa Kiriti na Kirirwa Terrace Hotel na gwake mucii Mutitu Kareti. Kuracemanio wedi mwega wa Kareti na Kirirwa Terrace Hotel na gwake mucii Mutitu Kareti. Muri ukarutwo Montezuma Mortuary Kabati muthenya wa keri mweri 25 mweri uturi thutha mahoya na mathiko marumirire kwa mucii kuria Mutitu Kareti.
ni turakwendete muno Esther Wanjiku indi wendo wa mwathani urakira urahuruka gwake uhoro ni mukumithia ikuo kia John Palmeras Oregosor na nari general manager wa Blue Post Hotel Thika. Gikundi kia John Palmeras Oregosor na nari general manager wa mukawa wa Blue Post kuria Thika. John Palmeras Oregosor ni murio wa tigaire Erastus Oregosor na Esther Jerry Gosor. Ni nyina munyinyi ni Sarah Sampei Gosor. Ni muthuri wa Sarah Ngedo Gosor. Ni ithe wa Bidan Laipai, Davis Kuntai, Sheila Nayanaye, Collins Stande na Sisinei Palmeras. Ni ithe muthoni wa Lena Wanjiku, Rosalid Duta na Eunice Wanjiku. Ni muru wa nyina na Jane Sialo, mutigaire Sirele, Marima Ng'ang'a, Laila Mwangi, Joan Kuresoi, atigaire Bite Sise, Ntimama na Nelias Naikoi. Ni muru wa ithe na mutigaire Ateti, Rapanua, Parasman, Senewa, Paranei, Tumpes, mutigaire Nelson na Pastor Roda. Niguka wa Kaira, Kiden, Defora Nalemi. Kurashemanio Blue Post Hotel Thika na gwake mucii na Regen Kale thaa 11 na nuthu cia hwaini o muthenya. Ni gwakorwo na memorial service muthenya wa rucio, ni gwakorwo na memorial service haria Blue Post Hotel muthenya wa rucio kwambiria thaa 5 cia rucini nginya thaa 9. Na gomeri ukarutwo KU referral home wakeri mweri 25 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini, na thutha igongona ria mathiko rirumirire gwake mucii eka 10 kuria Regen Kale Naroko. Thiini wa ciguciri thiini wa Timotheo wakeri 4:7 yugite ni nduite bara iria njega na kio kitaitono giakwa ni ndikitie na kiwa witikio no numitie. Urohuruka uhoro John Palmeras Oregosor. Ni mukumithia ikuo kia retired leader John Kimodo Njogu na nwa kuria Yanga Village, Kinaba, Jafine Scheme, Nyandarua County. Gikundi kia retired leader John Kimodo Njogu nwa kuma itura ria Yanga kuria Kinaba, Jafine Scheme, Nyandarua County. Retired leader John Kimodo Njogu arari mwana wa tigaire Zakaria Njogu na Sara Wacuka ni kuma kuria Nyeri County, Mathira Karatina. Arari ithe wa Zipora wa Irimu, mutigaire Wilson Wainaina, Mase Wacuka na Patrick Mudibo, mutigaire Nancy Wagui, Nancy Wanjiku, Reverend Eliadin Alan Kimodo na Mary Waithira wa Kogothiria Parish, Diocese of Mount Kenya South, Isaac Gatia na Anne Waithira akuria London, Laban Kamau na Maria Wagui na Anne Muthoni. Ni fafa na guka wa aingĩ. Mahoya mareko gwake mucii kuria Wangigi na mwiri ukarutwo Engineer Level 5 Hospital Mortuary Jumatatu mweri 24 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rumire kanitha-ini wa Emmanuel kuria Yanga Kinaba thaa 5 cia rucini. Ni mwathani wa kuyanire retired leader John Kimodo Njogu na ucio noe wa gucokera gutindu tukugatiga tugeritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithia ikuo kia Felista Kifura. Gikundi kia Felista Kifura. Felista Kifura ni mutumia mutigaire Peter Mwaniki Githika. Ni bwana wa tigaire Evans Muthe Thidara na Elishifa Muthoni. Aciaranirwo na Mary wa Mbui, Grace wa Irimu, mutigaire Lucy wa Njiro, mutigaire Thomas Mwangi Muthe, John Kamau, Ben Peter Riara na Benjamin Maina. Ni nyina wa Stella Muthoni, Grace Muthoni na Joy Waithira. Nyumbana na tamana cemania gwake kuria Murera Ruiru na kwa mucii Rwathia Gatagati
na guku muci wa Nairobi Black and White Hotel thinacara cia hwaini. Mwiri ukarutwo Montezuma Kabati muthenya wa keri mweri 25 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini. Mahono mathiko marumirire kwa muci Rwathia gatagati ka Ngima Murang'a County. Mwathani wa kweanire Felista Kibura ucio nowe wona wega kugire ritwa riake riroheo goci. Twina kia tukimunyithia ikuo kia George Duati Njoroge. Twina kia tukimumenyithia gikuo kia George Duati Njoroge. Gikuo kia George Duati Njoroge kionekanire mweri 14 mweri uyu turi, na ni murio wa mutigiri Joeli Njoroge Kimana na Janet Wangeci Njoroge. Kwao ni kuria Kihumbu-ini Gatanga Murang'a County. Ni muthuri wa Lydia Jamestown, nithe wa Divian Valentine na Titus. Ni muthoniwe Kennedy Kamiri. Ni muru wa nyina na Charles Mwangi Njoroge, Louis Kaira Njoroge, Anne Mugure Njoroge, Ruth Waithira Njoroge, Francis Macharia Njoroge na Kevin Mugai Njoroge. Ni mama na murata wa aingi. Mishabanio ya kuhariria mathiko no iragithie na mbere, na gona thiko ici ciothe marikitie gukorwo magicieka no mathiko ma muthenya wa rucio. Akahurukio muthenya wa rucio rurwakia niguo Jumamothi tariki 22 mucie Kihumbu-ini Gatanga County-ini ya Murang'a, na nigugakorwo na mahoya kanitha-ini wa ACK Holy Trinity Kibira o muthenya wa rucio. So kabiria gukona mahoya arikia ukirutwo mosheri nigugakorwo na iho mahoya makorwo magithii na mbere kuria ACK Holy Trinity Kibira, na negetha acoke ahurukio gwake mucie kuria Kihumbu-ini Gatanga Murang'a County. Ni mwathani wa kweanire George Duati Njoroge, na ucio nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithi kuo kia Susan Wanjiru Kibande Varua, norari mwana wa John Kibande Varua. Ni mukumithi kuo kia Susan Wanjiru Kibande Varua, na ni mwana wa John Kibande Varua na Anne Dunge Kibande. Susan Wanjiru Kibande aciaranirwo na Isaac Murimi, Francis Wangari, Edward Munene ni Francisca Wangari, Edward Munene na Benson Kareithi. Ni gacucuka atigaire Fausto Varua na Susan Njoki Akirinyaga, na Reverend Rebecca Edward na mutigaire Edward Mutune kuma mwana wa Makueni. Ni niece wa Honorable Jogu Varua, Kiria Lai, Miri Mureithi, Anne mutigaire Faith Lydia na atigaire Esther Wajiko, Grace Muthoni, George na Gatonga kuma mwana wa Kirinyaga, na Josephine Mbura Mutune, Vati Nduko Mutheni, Reverend Collins Mwema na mutigaire wa Vinya kuma mwana wa Makueni. Kuracamanio gwa ithe mucie Mufenesi ni Kaliro Village Gicugu kwambiria thaa 8 cia mĩaraho. Mwĩrĩ ũkarutwo Kifugi Funeral Home Kutus muthenya wa Jumaine tariki 25 mweri uyu turi, na thutha mahona mathiko ni gwa ithe Mufenesi Village Kaliro Location Gicugu Kirinyaga County. Niturakwendete muno Susan Wanjiru Kibande Varua. Idi mwathani arakwenda muno makiria horohuruka gwake uhoro. Ni mukumithi kukia Elder Joyfrey Maina Ng'ang'a. Ni mukumithi kukia Elder Joyfrey Maina Ng'ang'a. Elder Joyfrey Maina Ng'ang'a ko ni kuria Kiamunyi na Ikuru, na ni mubiashara na ni ararutaga kwa PC wabici kuria na Ikuru. Ni murio wa tigaire Abrahamu Ng'ang'a Muciri na Wambui Ng'ang'a Agithiga. Ni muru muthoni wa tigaire Gotho na Wambui Agacura. Maciaranirwo na Wangui Ng'ang'a atigaire Njoki Ngeru, Kiarie Ng'ang'a,
Kamau Ng'ang'a, Kinyanjui Ng'ang'a na Njuguna Ng'ang'a. Nĩ mũthuri wa mbere mwĩhaki Maina, nĩ ithe wa Lucy Wambui Maina, Humphrey Ng'ang'a Maina, mũtigĩrĩ Caroline Wambui Maina na Edwin Ngotho Maina. Nĩ aithi ũmwe na Julius Ng'ang'a, Simon Kinyua na Rahab Njoki. Kũracemanio gwake Kĩamunyi Naikuru. Akarutwo Umash Naikuru rũciũ rwa kĩa Jumamothi thaa 3 cia rũcinĩ, na mahoya magakorwo PCA Kĩamunyi Naikuru thaa 4 cia rũcinĩ. Acokia hurũkio gwake mũciĩ Kĩamunyi. Na mwathani wa kweanire Elder Joyfrey Maina Ng'ang'a, ũcio nĩwe wa gũcokera tuge atĩ atiga tuge rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ mũkumithĩku kĩa mũrũ wa ithe witũ na absari wa Shira Kagema nĩ wa kũrĩa Nyagatogo Village Rwathia Ward. Nĩ mũkumithĩku kĩa mũrũ wa ithe witũ na absari wa Shira Kagema wa kuma mwena wa Nyagatogo Village Rwathia Ward. Mũtigĩrĩ mũrũ wa ithe witũ na absari wa Shira Kagema nĩ mũriũ wa Habel Kagema na Elizabeth wa Njeri. Nĩ mũrũ wa nyina na atigĩrĩ Ayubu Muraya, Norman Kaguma, Antha Migwi, Mishek Kaifere, Jeremiah Maina, Joan Wanjiru, John Mwangi na Liz Nyambura. Nĩ mũthuri wa Mary Njeri wa Shira. Nĩ ithe wa Njeri na Maina, Kagema, Charity na mũtigĩrĩ Lea, Jude na Keiru, Joani na Ngero, Shem na Rose. Atiga tũcũcũ 17 na tũcũkũrũ 6. Kũracemanio gwake mũciĩ Mĩthanga thaa 10 cia hwainĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Andrews Church Gacogi wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Mĩthanga Nyagatogo kũrĩa Rwathia Ward na nĩ thĩinĩ wa Kangema thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ mwathani wa kũheanire mũrũ wa ithe witũ Naftali wa Shira Kagema, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithĩku kĩa Francis Mwangi Kamau ũrĩa ũroĩkaine ta Gĩkonyo. Gĩkuũ nĩ kĩa Francis Mwangi Kamau kana Gĩkonyo, na nĩ kuma kũrĩa mwena wa Kĩũ Village, Gathera, Karurumo Location, Gĩda Ward, Murang'a South kana Murang'a South Sub County. Gĩkuũ nĩ kĩa Francis Mwangi Kamau kana Gĩkonyo. Nĩ mũriũ wa Atigaire Kamau Mũgekũ na Wambui kana Kavuya. Nĩ ithe wa Njuguna, mũtigaire wa Inaina, mũtigaire wa Wambui, Agatha, mũtigaire Kariuki, Mbũrũ, Waithera, Wangeci, Maina, Ndung'u na Irũngũ. Nĩ ithe mũkũrũ wa Peter Mwangi kana wa Kĩbaba, retired teacher Charles Kariuki wa Naikuru na mũtigaire Joyce Wanjiru. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Faris Njuguna na Isabella Aitaga Village. Nĩ gukae wa Ndegwa, Wanjiru wa Amerika, Kamau Mwangi Kariuki, Winnie, Claire, Kabuja, Nyoike, Mũgekũ, Hirarĩ na Ngeingĩ. Nyũmbana na tamana semania o mũthenya harĩa Sagas Hotel kũrigania na Bruce Springs Hotel Thika Road kuma thaa 11:30 cia rũcinĩ, na mũciĩ gwake Kĩũ Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Nyagacũgũ Catholic Church thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Kĩũ Village, Gathera, Karurumo Location, Murang'a South Sub County, Murang'a County. Nĩ mwathani wa kweanire Francis Mwangi Kamau kana Gĩkonyo, na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Isaya Mkilela Mkiambati ũrĩa ũroĩkaine ta Kaui. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Isaya Mkilela Mkiambati ũrĩa ũroĩkaine ta Kaui.
nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa Isaya Mtokirera Mtokiambati ũrũĩkaine ta Kaui. Ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya Katheri mwena wa Nanyuki. Ararĩ mũthuri wa mũtigaire Sarah Mbuya na Elizabeth Nkoroi. Ararĩ ithe wa Naomi Kanorio na David Ngugi, Mary Kananu, mũtigaire Tisira Kaja, Margaret Karemi, Isaac na Naomi Muthe wa Naikuru, Evangeline Nkatha na John Gituya, Ruth Kare, Salome Jiro na Nelson Koech, Nathan Kirera ũrĩa warutaga wĩra KTDA na Jane Gitonga, Charity na Shadrack Muriuki wa The Eye, John Namasi Mureithi, Jude Kagweria, Dr. Francis Kimathi wa Amerika. Nĩaretetwo guka baba rĩa kerĩ na guka rĩa kerĩ nĩ ciana nyingĩ. Arĩ mwana wa irigithathi rĩa atigaire Jacob Mtokiambati na Ruth Mberenya. Ararĩ mũrũ wa nyina na Sarah Mtokiugo, John Karuntimi, Stephen Mutwambia, Agnes Kare Gera na mũtigaire Daniel Kiunga. Aratananjwa nyũmba maracemania gwake mũciĩ Kĩenjera, Onturere location, Timau Division, Meru County, hakuhĩ na kanitha wa St. Mark Catholic Church Katheri, nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo na Nanyuki Cottage Hospital Mortuary mũthenya wa Jumatano mweri 26 mweri ũtũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩenjera, Onturere, Katheri mwena wa Nanyuki. Baba guka baba rĩa kerĩ guka rĩa kerĩ nĩtũrakwendete mũno mũno, no Ngai arakwenda mũno makĩria. Hurũka kwega kuraga, amen. Kiundi kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Isaya Mtokirera Mtokiambati. Nĩ mũkũmeithia gĩkuũ kĩa Chief Inspector Josiah Mureithi Kariuki, ni wa sub county commander AP Gatundu North Kiambu, na kono kũrĩa mwena wa Kianyaga Kirinyaga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Chief Inspector Josiah Mureithi Kariuki, sub county commander AP Gatundu North Kiambu, na kono kũrĩa Kianyaga Kirinyaga. Chief Inspector Josiah Mureithi nĩ mũriũ wa atigaire Arthur na Rose, nĩ mũthuri wa Rusi Gaturi. Mũciaranĩrwo na Reverend Gacaja, Frederick, Jamrick, Solomon, Peter, Jacob na Faith. Nĩ ithe wa Arthur Kariuki, David Kirie na Jeff Jagi. Nĩ iciciara wa Elizabeth na Faith. Nĩ guka wa Lucille, Alain na Elana. Nĩ mũrũ mũthoni wa Justa wa Marwa na mũtigaire John Kirie. Nĩ maramwe wa Sami, Patrick wa America, Francis, mũtigaire Albert, Dominic, Ronald, Dr. James, Esther, mũtigaire Speranza na Wairimu wa America. Nyũmba na maracemania gwake mũciĩ kũrĩa Kianyaga Muthaiga o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus mũthenya wa Jumaine tarĩki 25 mweri ũtũrĩ thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK All Saints Kianyaga Church, na thutha hurũkio gwake mũciĩ Kianyaga Kirinyaga. Nĩ mwathani wa kweanire Chief Inspector Josiah Mureithi wa Kariuki. Nocio nowe wa gũcokera. Hatindu tukuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia gĩkuũ kĩa Leonard Butiri Muciri. Gĩkundi kĩa Leonard Butiri Muciri. Leonard Butiri Muciri nĩ mwana wa atigaire Paul Muciri Thuo na Esther Njoki Muciri. Nĩ mũthuri wa Margaret wa Jiko Butiri na kwao nĩ kũrĩa Kahawa Sukari. Nĩ ithe wa Esther Njoki, Paul Muciri na Joseph Gichui. Maciaranĩrwo na David Thuo Muciri,
Margaret Wanjikũ Mbuthia, Dominic Bogwa Mushiri, Mutigaire John Njau Mushiri, Lucy Mũmbi Ndeithi, Veronica Mũrũnyi Marenye, Royce Wanja Wanyika, nyũmba na tamana cemania gwake mũciĩ Kahawa Sukari, Isiolo Road, Cedar Court, o muthenya kwambiria thaa 1 ya hwaini ni tondu wa kwana kwarĩria mathiko. Mĩruka rutoke yu mochari Thika Road muthenya wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo St Andrews Catholic Church Rironi, na thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ Rironi kũrĩa Kĩroe kũrĩa mwena wa Limuru. Nĩ mwathani wa kweanire Leonard Butiri Mushiri, no cio nowe wa gũcokera tugete tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo goci. Nĩ mũkũmithi kukia Mbũrũ Gĩtaũ ũrĩa ũĩkaine ta Panga, nĩ wa kũrĩa Kahethũ Village Kĩhumbo-inĩ Gatanga Murang'a County. Gĩkundi kĩa Mbũrũ Gĩtaũ kana Panga nĩ wa kũrĩa Kahethũ Village Kĩhumbo-inĩ Gatanga Murang'a County. Mbũrũ Gĩtaũ kana Panga nĩ mũriũ wa Tigaire Stanley Gĩtaũ na Ruth Wairimũ. Nĩ mũthuri wa Jane Wambui Mbũrũ, nĩ ithe wa Wairimũ na Mĩano, Gĩtaũ na Joani Mũthoni na Wangui. Nĩ gukawe wa Njoka Mĩano, nĩ mũrũ wa nyina na Wangui, Mũthoni, Wanjirũ, Kũng'ũ, Makara, Kamau, Njũgũna na Njambi. Nĩ maramwe wa Mũtigaire Davis Gĩcango, Mũtigaire PG Mũrĩithi, Mũtigaire Mũragũri na Freshia Makara, Jane Kũng'ũ, Jane Kamau, Rose Njũgũna, Gakofo, Waigwe Nyoro, Kĩbobо, Njũgũna, Mũcembi, Karo na Watĩrĩ. Ararĩ mama, cousin na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kahethũ Village Kĩhumbo-inĩ location Gatanga thaa 10 cia hwainĩ. Na gũmĩri ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati mũthenya wa Aramithi tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mawana mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kahethũ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Mbũrũ Gĩtaũ kana Panga, no cio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Jane Wangari Maina kana Igoti. Gĩkundi kĩa Jane Wangari Maina ũroĩkaine ta Igoti. Jane Wangari Maina kana ũroĩkaine ta Igoti nĩ mwarĩ wa Tigaire Kaburo na Wambui. Nĩ nyina wa Rosemary Wanjirũ, Peter Irũngũ kana Nduma, Samuel Macharia, James Waithaka, Joyfrey Kamau, Joseph Muhura, Stanley Ndirango, Richard Mwangi na Veronica Wambui Thuo. Maciaranĩirwo na Mũtigaire Jackson Mwangi, Mũtigaire Eunice Mũnjirũ, Gabrieli Mũmbura na Mũtigaire Peter Njoroge. Nĩ nyaciarawe wa Jane Wanjĩra, Catherine Nyambura, Jerusa Nyambura, Dorika Gatwĩri, Charity Wanjirũ, Jane Mũnjirũ na Mũtigaire Milika Njambi na Tyrus Thuo. Nĩ cũcũ wa Minus, wa Garis na Geige. Anarĩ tata wa aingĩ na nĩaretetwo maitũ rĩa kerĩ nĩ Henry Irũngũ, Zoeline Wanjĩra, Kelsey Mũnjirũ, John Irũngũ, Arthur Nyambura na Athrine Wangari. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũrirajas Hospital Mochari mũthenya wa Jumatano tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha igongona rĩa mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Murang'a, Mũrarandia, Kaganda, Kĩgũrũ, Magomano kwambĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mwathani ũmũnengererie kĩhurũko gĩtathiraga Jane Wangari Maina kana Igoti, hurũka ũhoro. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Anne Waithĩra Ndung'u na wa kũrĩa mwena wa Mũndoro Village Kĩganjo location Kiambu County. Gĩkundi kĩa Anne Waithĩra Ndung'u na wa kuma kũrĩa mwena wa Mũndoro Village Kĩganjo location Kiambu County. Nĩ mwarĩ wa
Wanjiku Njoroge kana wa Kairũ nĩ mũtumia Peter Ndung'u Kimani, nĩ nyina wa Lawrence Kimani na Dorcas Mukami, nĩ mwana wa nyina na Simon Njoroge, Hilary Kĩongo, Mary Njeri, John Chege na mũtigairĩ Irene Nyambura. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigairĩ Joakim Kimani na Dorcas Mukami. Ararĩ maramu na tata wa aingĩ. Nyũmba na arata manacemania o mũthenya Blue Springs Hotel Thika Road mũciĩ gwake Mwĩki na kwao gĩcagi kũrĩa Mũndoro nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũndoro Village, Kiganjo Location, Kiambu County. Nĩ mwathani wa kũheanire Anu Waithĩra Ndung'u, na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Wairimu wa Ng'ombe. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wairimu wa Ng'ombe. Mary Wairimu wa Ng'ombe nĩ mwana wa mũtigairĩ Stephen wa Ng'ombe na Jerios wa Ngui. Nĩ nyina wa Engineer Stephen wa Ng'ombe, Wangari, Kamotho, Njoki, Nyambura, Ndung'u na Kĩhara. Maciaranĩirwo na Wambui, Maina, Njeri, Wanjirũ, Mutahi, Wanjikũ, Mũragũri na Mwangi. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Mũkango thaa 4 cia rũcinĩ. Na mathiko nĩ gwake mũciĩ Mũkango Village, Keini Location kũrĩa Kirinyaga County. Nĩ tũrakwendete mũno Mary Wairimu wa Ng'ombe. Mwathani anakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Muriuki Mahinda nĩ wa kũrĩa Naivasha. Gĩkuũ nĩ kĩa Francis Muriuki Mahinda wa Naivasha. Francis Muriuki Mahinda nĩ mwana wa atigaire Richard Mahinda Kĩbũthũ na Nazarene wa Gũthi. Nĩ mũthuri wa Lydia Njeri. Nĩ ithe wa Richard Mahinda, Jedida Gathigia, Juliet wa Thithi na nĩ father-in-law wa Christine Mwikari. Nĩ guka wa Ian Muriuki, Chloe Mweni, Theo Muriuki na Haire Njeri. Aciaranĩirwo na Alice Mubi, Joseph Kĩbũthũ, Charles Mwangi, Mary Wanjĩra, Paul Wahome, Peter Mũbangi, Stephen Kĩhato na John Maranga. Nĩ son-in-law wa Damaris wa Thithi Wainaina na mũtigairĩ David Wainaina Kĩrongo. Nĩ brother-in-law wa Wanjikũ, Kareri, Nyambura, Kĩrongo, Wambui na Wanjirũ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home mũthenya wa mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ thaa thinacara cia rũcinĩ, na mithe ĩgakorwo St Francis Xavier Catholic Church Naivasha thaa 4 cia rũcinĩ, na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ gwake Nyakairo Farm Naivasha. Nĩ kũrĩ na harambĩ ya kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Francis Xavier Catholic Church Hall mũthenya wa Sunday kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ thaa 7 cia mĩaraho. Inyuothe nĩ mũrorio mũgekinyia na nĩgetha mũteithĩrĩrie kuona bill ya kũrĩha kana kũrĩha mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩrĩa yatigwo nĩ mũtigairĩ Francis Muriuki Mahinda, na Ngai amũteithie mũno mũno makĩria mũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno. Nake Francis Muriuki Mahinda arohurũka ũhoro. Na mũthia nĩ kĩmenyithia gĩa gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Gĩthendũ. Mũthia nĩ kĩmenyithia gĩa Stephen Kimani Gĩthendũ. Nĩ gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Gĩthendũ, na nĩ mwana wa mũtigairĩ mwarimũ Joseph Gĩthendũ na Teresia Wangari Gĩthendũ. Nĩ mũthuri wa Juliet Wanjikũ, nĩ ithe wa Teresia Wangari na Joe Gĩthendũ. Maciaranĩirwo na James Karanja, Patrick Maina, Michael Njũgũna, Jane Wambui, Irene Wanjikũ, atigairĩ David Munyaka, Zabron Mwangi kana Kĩgeca, Simon Mbũrũ na John Gĩthĩnji.
nyũmba na tamana cemania kwao mũciĩ Mũrĩngĩti village kũrĩa Limuru kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya na kuhoya na kubanga mathiko. Naguo mwĩrĩ ukarutwo Umas Funeral Home Nairobi wakana mweri 27 mweri tũrĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũrĩngĩti village. Nĩ mwathani wa kũheanire Stephen Kimani Githendu, na ucio nowe wa gucokera ritwa rĩake riroheo ugoci. Na ucio nĩguo muthia wa imenyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ mwega, na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao gĩwitwara mũririkana na mũiguĩre tha mũno makĩria no mũgiria maithori arora ngoro cianyu none kũgieka kwanyu kũrĩa mwĩna kuo kũnene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete, na nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno makĩria nĩ ekũmũgiria maithori, nĩ ekũgeria maithori marĩa mothe mũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ekũmũrana na ritho rĩa tha, na nĩgetha ithenya-inĩ rĩacio marĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ Ngai witũ nĩ egũkana nĩgetha arũgame thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 4 nĩ ekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa matene nĩ mathiru. Ũguo no ingĩhota kũmũmĩrĩria naguo atĩ Ngai ũcio nowe tũngĩhota kũmũgiria maithori, ũcio no ũtakũhota kũmũgiria maithori manyu mothe, na nine kĩeha kĩu mwĩna kĩo na kĩrĩro kĩrĩa kĩmwĩna kĩo na ruo rũu mwĩna cio, tondũ mũtigacoka gũkorwo nacio rĩngĩ. Maũndũ macio nĩ megũthira. Ngai witũ nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ rĩacio na nĩ ekũkana nĩgetha eke maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. So mĩyũmĩrĩrie na Ngai witũ atuĩke wa kũmuonekanĩra. Thaa ici nĩ hĩndĩ cia twega thaa 3 twĩka ndagĩka 2 tũrũge ithaa rĩrĩ nĩgetha coka tũigue rwĩmbo rwa ona kũhana ũguo. Twĩraga Ngai nĩ wega, maũndũ marĩa tuona me mega kana me moru ũrĩa moka tukeraga Ngai witũ nĩ ngatho. Ona hĩndĩ no kũhana ũguo, ona hĩndĩ no kwĩna kĩeha, ritwa rĩa Ngai witũ no rĩragocwo na rĩagĩrĩirwo kũgocwo. Ũguo na kana nĩ kĩte ũru kana tondũ no tũiguĩte kĩte ũru mũno makĩria, no nĩ atĩrĩrĩ tũmwĩrage nĩ wega ona kũhana oro ũguo. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũroka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Jehova ni wega.
ima agikoro mothe megwikika nigetha ritwa ria Ngai ria barario ndikemoke ni mutungatiri and Kamau rubutagwo njiraga Jehova ni wega na ni wega gukemukira muria mahanika uria moka mahana wega no kumamukagira ogu mari otherwise na tumiririe tuthie na mbere na kuyumiriria ihinda-ini riri tungigua turitwo ni hinya muno makiria ihinda-ini riri rigua tukinyite mwisho na tondu tuigua maandiko matwirire ati we niwe mwihoko wa ndore makinyite mwisho na ni arugamaga na ndore makinyite mwisho na maigua tu mwihoko wao no athira no ni ariti Ngai ni okaga na akarugama nao Ngai arugama na inywe aromuririkana na njira mwega muno makiria ni ngatho muno ndona ndumiriri nyingi aria manakijira tu hamwe na gukijira pole sana mwarimu Garuia agacokerio ngatho aria manyitanire nao makiumagaria dadu wao Patrick Ng'ang'a Mwaura kana ithe wa Mwaura wa Genia kuria kwa Michael ni muritagwo MC Mwiruri wa Komothai no rakijira ni mwagicokerio ngatho ni mwarimu Garuia. Thank you so much na aria mwagikite na horo cio kujitira na aria matigitwo ni endu wao Ngai aromuririkanaga muno makiria we ugiga na mweke ucio wa gutiga maundu maku nigetha umiriria aria matigitwo ni endu wao Ngai arokuririkana nawe ndakana ndukanage mundu karugama nawe heuge haha witagwo Michael Jogu wa Kibirigwi. Thank you Jerry Mresh kuma kuria mwena wa Amerika geithika muno makiria na yo mama kuria Karunga na Ikuru ageithike muno makiria Jerry Mresh na ugethire muthuri ucio waku na muge na ihinda rega muri kuria mwena wa Amerika na inge nyinge ndirathi githomaga niguka nigetha thire cithomete ona mundu witagwo Ben Dongo ni gwetaga arajira umiriria riothe matigitwo ni endu wao na rwimbo rwakwa rwitagwo ni ariukaga Ben Dongo sawa ni ngura rwimbo ruru kahinda gatari kuraihu Deni kuba muno wa Mombasa. Thank you so much ni undu wa gukorwo gituthikiriria tombe tuigwe ndumiriri ciha ndoka no nguthi na mbere nigetha tuthio na mbere na ukiumaniriria tuli hamwe ithuothe na makiria gukiririkana family cia andu aria othe matigitwo ni endu ao cihanda thainya turigwa Jeff Mugawa ithira thaini ucio tutwarane hanini nigetha coke tukinyitane na timu ya Mugithi na magiturehera Mugithi akina DJ MACJ OJ na odumwe na Joy amasharia tukoro tukimenya macio hamwe na magi maige atugithia na mbere. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yatiriri ni wiguite cia M-Pesa zidi iyo nayo ni iriku ino ri ni ratwitaga money market no hote gukorwo ukiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigira na ugakuria mbia ciaku gatoroka na rucio guhaicio na ingi makiria we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere eri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita na wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Bravi ndugetikire kuhatiririo ni muturire kwina mieke ya kwihotanira kimanjika kia besha washabiki.com. Brucia account yaku na hiyo cia besha farifari ciaginyagia ciringi milioni 3 na Shabiki Aviator. Ubukia ndege yaku iguru makiria na wahota kwihotanira kimanjika gia ciringi 350 o kiumia na ciringi 50 o muthenya.
ni ũhũthũ makĩria. Gũthũka harĩ ha shabiki.com, ũhihinye casino, ũcagũre transfer to casino, ũigĩrĩre mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra. Kwa mũhiano wĩkĩre ciringi 50, ũhihinye transfer funds, ũhihinye casino, na wambĩrĩrie gũthaka Aviator. Ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ mweke wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Wĩhotanĩre ciringi milioni 3 mbeca baribari. Gĩothi gĩkĩ ti kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩgaterefone BCLB license number 428. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka and Quickmart. Grab your 750 ml bottle of premium gin for just 899 shillings from 1,550 shillings. How to order? It's super easy. Dial *487*5#. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Enjoy premium quality at a price you will love. Citizen Duka, the home of discount. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarekia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Vibes zinachemka. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over Sherehe, a truly Kenyan experience. Tukutane Uhuru Park, Friday 21st March 2025. Gates open from 2 p.m. Ticket ni M-Pesa birthday bundle ya 20 bob. Buy yours on the M-Pesa app on 21st March. Bring your national ID. Life ni sherehe. Tokea tuji nice. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciegie MRM, nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu wa thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyo na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Shesheni hakuhe nawe. She
Shangai ameteni na meni no are ku